twagucokeria ngatho mwathani nĩ tondũ tũkaga nyũmba-inĩ yaku gwĩkĩrwo hinya, tũkaga nyũmba-inĩ yaku gũtherio na gũteithio kũhanana nawe, na nĩkĩo mwathani ũgĩka maũndũ macio mothe waranagĩria na ithuĩ na kiugo gĩaku, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtũteithie kũhanana nawe na gũikara na kũhingia ta ũrĩa Ngai witũ wendaga. Twahoya metha-inĩ ĩyo yaku theru mwathani warie na ithuĩ, ũtũrute, ũtũthomithie, ũtũteithie kũhanana nawe, na nĩgetha ona tũgĩgweta na tũgĩikara ũyũ Ngai ũtũhete, tũgũikare na ũndũ ũngĩgocithia na ũteithio thamaki waku nĩ ũndũ wa riri wa rĩtwa rĩaku Ngai. Ndahoya ciugo iria ũkwaranĩria na ithuĩ, itũthondeke, itũcokanĩrĩrie, itwake, na nĩgetha tũhanane nawe. Roho waku mũtheru atũteithie gũkũigua na kũhingia ũrĩa ũkwaranĩria na ithuĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, mwathani na mũhonokia witũ. Amen. No tũikare thĩ. Muthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa gwĩtigĩra, kũguoyoha kana kũguoyohio. Gwĩtigĩra, na gwĩciria thĩinĩ wa gwĩtigĩra kũu no twarie ũhoro wa kũguoyoha kana twarie ũhoro wa kũguoyohio. Kiugo ndũgetigĩre gĩcokeretwo maita 365 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na kwoguo o mũthenya kwa mwaka mũgima, Ngai witũ nĩ oĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũma twĩtigĩre. Ngai witũ nĩ oĩ nĩ kũrĩ maũndũ matũguoyohagia. Ngai witũ nĩ oĩ nĩ kũrĩ maũndũ matũmaga tũigue ta ngoro citũ kana mĩoyo itũ ĩngĩtigĩra kana tũgĩe na ũhoro wa guoya. O ũmwe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, gwĩtĩkia ndũrĩ waga kaũndũ kana maũndũ mangĩtũma ũigue ta wagĩa guoya, mangĩtũma ũigue ta wanjia gwĩtigĩra, mangĩtũma ta ũigue ta wanjia kũgĩa na maũndũ ma kwaga kwĩĩtĩkia kana gwĩtĩkia hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magũkorete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We all struggle with fear. Na mũhĩrwo tha njokere ũguo tondũ ũcio nĩ ũhoro wa ma. We all struggle with fear. Ona tha ici Ngai witũ araria ũhoro wa gwĩtigĩra na ithuĩ, gũtingĩagwo mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arĩ na ũndũ aretigĩra. Okorwo nĩ gwĩtigĩra rũciũ ũrĩa gũgaikara, okorwo nĩ gwĩtigĩra ũhoro wa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, okorwo nĩ gwĩtigĩra ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte ũkĩritũhaga na ũgatuĩka mũrigo mũno kũrĩ andũ aingĩ. We all struggle with fear. Gũtingĩaga mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ ũrarora ũrĩa mũthuri anyuire kana ciana, na arora agetigĩra ũrĩa mĩtũrĩre yao na rũciũ rwao rũgaikara. Gũtingĩaga mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ ũkũrora bamĩrĩ yao, arora maũndũ makoretwo makĩgerera, na ũndũ ũcio ũkamwĩkĩra guoya. We all struggle with fear. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akĩaria ũhoro wa gwĩtigĩra na ithuĩ. Even in a changing world, we can keep our confidence in the unchanging God. Ona thĩinĩ wa thĩ gũikara ĩgĩcenjagia na ĩkagarũrũka mũno, thĩinĩ na ũritũ na maũndũ ma gũtũgitĩra hinya na njĩra nene, no tũige kĩĩrĩgĩrĩro Ngai-inĩ witũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia ira, ũmũthĩ ona rũciũ. Praise the name of the Lord. Guoya nĩ kĩ kana gwĩtigĩra nĩkuo kĩ? Na gĩthũngũ tugaga guoya is a natural response to an imagined or a real danger. Atĩ gwĩtigĩra nĩ kaũndũ karĩa gakoraga mũndũ nĩ ũndũ wa maũndũ moka, waigua ta mangĩgũkĩria hinya, waigua ta mangĩhĩtũkia ũhoti na hinya ũrĩa we ũkoragwo naguo. Na nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthoma ũndũ wa mbere, no wĩtigĩre maũndũ meho.
Odo wa kere no wetigĩra maũndũ gũtarĩ. You can also fear imagined things. Na koguo Mwathani agĩtwarĩria ũhoro wa gwĩtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega gũtuĩria guoya waku kana nĩ wama. Nĩ wega gũtuĩria nĩ kana nĩ maũndũ hihi matarĩ ho ũngĩkorwo magĩgwĩkĩra gwĩtigĩra na magagwĩkĩra guoya mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai araria na andũ ake thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 20. Akamera ona mũngĩkorwo nĩ mũgũthiĩ mbara-inĩ, mũtikarore ngari cia ita na ũhoti ũrĩa wĩna thũ cianyu, nĩ tondũ mũhari wa kana niĩ nĩ niĩ ngũtwarana na inyuĩ na ndĩmũhe ũhotani. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa andũ amwe nguona tũkĩandĩka, fear is a choice. Ngai aramera no mũtue itua kũrora ngari cia ita, no mũrore kũrora ũrĩa thũ cianyu cigana, no ũtue itua kũrora ũrĩa thĩna waku wĩ mũnene kana ũndũ ũcio ũragũthumbũra ũrĩa ũigana. No mũhari wa kana Ngai aramera na no mũtue itua kũiga kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu, kũiga mwĩhoko wanyu thĩinĩ wakwa ta Ngai wanyu. Praise the name of the Lord. Ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgera mũthenya wa ũmũthĩ, wĩna itua ũngĩtua. Itua rĩa kuona ta gũtarĩ rũciũ, itua rĩa kuona thĩna ũcio to gũkũnina, itua rĩa kuona to tokaumĩria ta mũhotani. Na no ũtue itua gwĩtĩkia Ngai waku nĩ mũnene, Ngai waku nĩ mũhotani, Ngai waku gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Ngai arera andũ ake, tiganai na ngari cia ita, tiganai na ũrĩa itarĩ igana, igai kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu na wĩtĩkio wanyu thĩinĩ wakwa ta Ngai wanyu. Tũkoragwo na maguoya mĩthemba ĩrĩ. Mũthemba wa mbere wa guoya nĩ ũrĩa wĩtagwo the godly fear. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa thimo atĩ gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria, nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo kana nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ. Na koguo nĩ kũrĩ gwĩtigĩra Ngai nĩgetha ũmũhe gĩtĩo, nĩgetha ũikare ta ũrĩa endaga, nĩgetha ũmũkenie na nĩgetha ũkinyanĩrie kwenda gwake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũyũ nĩguo guoya ũrĩa ũtũmaga tũgĩe na itĩo. Ũyũ nĩguo guoya ũrĩa ũtũmaga twĩtiganĩre ũmwe na ũngĩ nĩgetha tũige ndũgũ na nĩgetha tũige na morata. Na koguo ti maguoya mothe moru, nĩ kũrĩ guoya mwega. Nĩ kũrĩ guoya ũkũrigagĩrĩria ũtonye mogwati-inĩ, nĩ kũrĩ guoya ũgwĩkĩraga ũgũteithagia ndũkaingĩra maũndũ mangĩananga muoyo waku. Na koguo ti guoya wothe ũngĩtwo guoya ũrĩa ũtarĩ mwega. Mũthemba wa kerĩ wa guoya nĩ ũrĩa wĩtagwo toxic fear. Guoya ũrĩa ũtũmaga nginya wĩremwo, guoya ũrĩa ũtũmaga wage kwĩĩtĩkia rĩngĩ, guoya ũrĩa wanjagia gũthũkia nginya ũgima waku wa mwĩrĩ, guoya ũrĩa ũtũmaga nginya ũgima waku wa meciria wanjie kũgĩa na mathĩna. Na ngwĩciria nĩkĩo Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa roho ũcio wa Ũgĩkũyũ augire guoya na gwĩtigĩra kũingĩ nĩ gũtũragia nginya mũciĩ na ũkĩa. Na nĩ ngwenda wĩtĩkanie na niĩ, maguoya mamwe tũkoragwo namo ũngĩmatuĩria wega, they are toxic fear. Nĩ guoya onawe ũngĩĩtĩkia wega na ũrũgame wega thĩinĩ wa wĩtĩkio na thĩinĩ wa Ngai, maguoya mamwe nĩ unnecessary. Na nĩkĩo Ngai arera andũ ake thĩinĩ wa kiugo gĩake, mũtigetigĩre, mũtikaigue guoya ona ita rĩa neneha, ona mbarathi ciao na ngari cia ita ciakorwo i njega na i nene, mũtigetigĩre nĩ tondũ ndĩ mũnene kũrĩ ũrĩa thũ ĩngĩigana na ti mwĩrĩa ĩnayo. Praise the name of the Lord. Ngwenda kwaria ũhoro wa njĩra ithathatũ iria tũngĩhũthĩra nĩgetha guoya witũ kana kũguoyoha gwitũ kana gwĩtigĩra gũkũ tũkwaria ũhoro wao. 6 ways we can deal with the fear. Na tũrĩkanĩire mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ ĩno na inyuĩ mũratwĩrorera ng'enda-inĩ itiganĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kaguoya, gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũndũ ũngĩaga ũndũ araigua ũyũ nĩ ũratũma etigĩre kana nĩ ũratũma aigue ta angĩguoyoha nĩ ũndũ wa ũrĩa ũndũ ũcio ũigana kana ũndũ ũrĩa ũhana. Njĩra ya mbere tũngĩhũthĩra ya kũmenyerera maguoya marĩa tũkoragwo namo, keep your trust and your confidence in God. Iga kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku, iga wĩtĩkio waku, iga ũma waku
thĩinĩ wa Ngai. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ maũndũ mamwe matũkoraga, maũndũ mamwe tũthumbũranaga namo na tũgathĩnania muoyo-inĩ ũyũ. Ũhoro wa ma nĩ maũndũ manene, nĩ maũndũ makĩrĩte ũhoti wa mbia, nĩ maũndũ makĩrĩte ũhoti ũrĩa twĩ naguo ta andũ a gũkũ thĩ. No tũrĩ na ũma, o ta ũrĩa kiugo kĩa ithoma rĩa mbere rĩoiga, Ngai witũ nĩ Ngai mũhotani. Ona thũ ciothe ingĩcokanĩrĩra itingĩhota Ngai witũ. Ona ngari cia ita na cia mbara ingĩkorwo irĩ iria very modern, Ngai witũ angĩtigara arĩ o Ngai mũnene. Gũtirĩ mũrimũ ũngĩhota hinya wake, gũtirĩ thũ ingĩtoria Ngai ũyũ. Mwathani arotũteithia kũmũnengera maguoya make. Maguoya maitũ tũmũnengere arĩ we, having our trust and confidence in God. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, hinya na ũhotani ndumaga kũrĩ ngari cia ita, ũhotani ũheanagwo nĩ Ngai witũ. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ gũtikũmakania marĩa wĩ thĩinĩ wamo, gũtikũmakania marĩa ũragerera, gũtikũmakania ũrĩa maigana. Nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ tuge Ngai e mbere na Ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra. Praise the name of the Lord. Njĩra ya kerĩ ĩrĩa tũngĩhũthĩra nĩgetha tũmenyerere gwĩtigĩra na tũmenyerere kũguoyoha, surrender your fears to God. Nengera Ngai maguoya macio. Thĩinĩ wa Mathayo 11 mũhari wa 28, kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũrĩ rungu rwa cioho itiganĩte, na nĩ ngũmũhe kĩhurũko. Ona ũngĩrara ũkĩmaka na ũrarĩ ũgĩtigĩra, waya kwaga gwĩka ũndũ mũnene nĩ marĩa maragũthĩnia. No nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ Ngai mũkui wa mĩrigo ĩrĩa yanatũkora na mathĩna marĩa matũthĩnagia thĩinĩ wa muoyo ũyũ. Mũini wa rwĩmbo ainire akiuga, nĩ ũkoretwo nĩ mathĩna, nĩ ũregetwo nĩ arata, take it to the Lord in prayer. Praise the name of the Lord. Ngai witũ nĩ mũtongoria wa mbũtũ cia ita. Ngai witũ ndanatorio, Ngai witũ ndanahotwo. May you surrender your fears to the Lord. Nengera guoya ũcio wa family kũrĩ Ngai. Nengera guoya wa mũndũ ũcio wa family ũragerera mathĩna, ũkũrigwo akaumĩrĩra nakũ. Surrender those fears to God. Ũndũ wa gatatũ tũngĩka, seeking professional help. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kinyaga ũkaigua nĩ ngũbatara mũtaarani. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kinyaga ũkaigua guoya ũyũ nĩ ngũbatara ũteithio wa mũndũ mũthomithie, mũndũ mũrute, mũndũ wĩna experience ya kũndeithia ũrĩa ngwĩka na maguoya maya. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai Thimo 11 mũhari wa 14, kiugo kĩa kiugaga, harĩa harĩ na ataarani bũrũri nĩ ũrũgamaga. Mathĩna mamwe na maguoya mamwe me mĩciĩ itũ, maguoya ma ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia, mathĩna marĩa kũgĩire na crisis ihiko-inĩ na ũreri-inĩ wa ciana, kana ũrĩa finances ithire igĩthumbũraga andũ aitũ. Maũndũ macio nĩ makwenda gwetherwo mũtaarani, na nĩgetha wagĩa na session ciganona ũhote gũteithio kuona harĩa ũtekuona, ũhote gũteithio kũmenya guoya ũyũ ũngĩkwo atĩa. Na nĩ gũkinyĩte kahinda we start valuing counseling. Twambĩrĩrie gwĩkĩrĩra ataarani, na nĩgetha twathiĩ kũrĩo tũtithiaga kũrĩ ataarani tondũ nĩ ũkinyire mũico. Tũthiaga nĩgetha ũthikĩrĩrio nĩ mũndũ ũrĩ na ũmenyo maũndũ-inĩ macio, na nĩgetha kũhingũre maitho kũndũ ũngĩkorwo ũtakuona, nĩgetha kũhe environment ya kwĩitũrũra, ya kwĩyaria, na nĩgetha waria maũndũ macio ũhote gũteithĩka na kũrũgama wega. Njĩra ya ĩrĩa tũngĩhũthĩra nĩgetha tũdeal na maguoya maitũ, cultivating positive support systems. Ndauga ũhoro wa cultivating positive support systems. Gũcaria arata mangĩrũgama nawe, gũcaria arata ũngiumbũrĩra kana wĩre kana warĩrie ndume ĩyo ũragerera kana ũndũ-inĩ ũcio ũragerera, na nĩgetha andũ acio marũgame nawe na magũteithie. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Galatia 6 na mũhari wa 2, kiugo kĩa Ngai gĩtwathaga gũkuanĩra mĩrigo. Kiugo kĩa Ngai gĩtwathaga kũrũgama mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũngĩthoma Hibirania 10 mũhari wa 24,
kiugo kia Ngai kirauga twikirane hinya, tutiranirire, twoyanirire. Na Mwathani arotuteithia muthenya wa umuthi, ndukagerere gwitigira wi woika, ndukaguoyohio ni maundu, no ri na andu mangirugama nawe na makumiririe. Create friendships. Tukurite thiini ya society ya kwiiga, tukurite thiini wa society ya gukirana maundu, tukurite thiini wa society ya kuga ni kwega na ti kwega. Ni wega Ngai atuteithie creating positive support system. Gia na aratongira ti kwega, gia na aratongira ndi nduma-ini nene, gia aratongira ndiragerera mukuru na nigubatara murata wa kunjariria, na nigubatara murata ungirugama na nie. Positive support systems. Njira ya gatano iria tungihuthira ningi nigetha maguoya matigatu hataririria muno, understand you're not in control. Mwathani atuteithie kumenya ati muturire na mioyo ya andu aria angi ona kana muoyo wakwa nduri moko-ini makwa. Kwimenyeria kwihoka Ngai, kwimenyeria kiroko kwira Mwathani niwe wanjukiria ni njui ni ukutindania nanie, niwe uhete ciana ici ni njui ni ukuhe mabataro mao, niwe waheire mucii uyu ni njui ni ukuurugamia. Kaingi twitigagira ni gwiciria rucio rwi moko-ini maku, kaingi twitigagira ni gwiciria muturire ni wora utwarithia na mbere. Ni wega twitikania muthenya wa umuthi, you are not in control of anything. Na nikio kiugo kia Ngai kiugaga ona ungi ti ndogitigira ndungiongerera rucuiri ona rumwe rwaku, ona ngirara ugitigira ndungigiria gukie. Na koguo ni wega muthenya wa umuthi twitikire to let it go and let it God. Uhoro wa kureka Ngai oerere mathina maku, uhoro wa gwitikiria Ngai agukuire mirigo iria winayo. Neno ni njira imwe ya gututeithia kuhona na gututeithia guikara na ucamba na guikara na ukakamavu, tukimenyaga ati Ngai uria njitikitie maundu makwa me moko-ini make gutire hindi ingikihotwo. Njira ya gatandatu na ni yagwetwo thiini wa ithoma ritu ria mbere muhari wa gatatu ni uhoro wa gwitikiria thinjiri Ngai matuike gicunji kia maguoya maitu, spiritual intervention. Tondu muhari wa gatatu wauga mwakinya guthie bara-ini, rekei muthinjiri Ngai oke amuhoere, reke muthinjiri Ngai oke amwaririe. Na ni wega Ngai aturirikanie turi athuri a kanitha, ni tuhetwo atongoria tukaheo mutungatiri. Ni wega rimwe kumurehera maguoya maitu, ni wega rimwe guka kumbura nigetha akwaririe kiugo, arugame nawe, akuhoere na agie na kiugo gia guthoma nawe kana gukuhoera, na nigetha maundu mari ungikorwo wi thiini wamo Ngai aguteithie kurugama. Isaia 43. Ngai witu araturona tungihegerera miaki-ini, ndakareka miaki we tucine na tukaumira tutekununga ndogo. Ngai uyu witu akauga ona ungigerera muiyoro-ini wa mai matigakurindania ni ngakuhonokia. Na muthenya wa umuthi nigetha ni wega ngurie we uraigua kiugo giki, ni miaki-ini iriku wi thiini wayo, ni mai-ini mariku maingi muno maiyuru uragerera thiini wamo. Wina rutha rwa gwitigira ni uhoro wa ma, ni undu wa uria mwaki ucio uri munene, ni undu wa uria muiyuro ucio we munene, kwina gitumi kia ma gia gwitigira. No Ngai witu auga twamwitikia na twiga kirigiriro thiini wake ni agutuhonokia na tukumira turi ahotani. Praise the name of the Lord. Na nikio nguikara ngicokagira, fear is a choice. Ngai witu ona kwina moritu no aratigia karumu, no aratigia kanya gagukwira ni maundu macio meo, no nyende wage kumarora kana kurora uria maigana na uige kirigiriro giaku thiini wakwa. Daudi akauga thiini wa Thaburi 23 na muhari wa 4, ona ingigerera mukuru wi nduma ta ya gikuo, gutiri ugwati ngitigira ni tondu Ngai wi hamwe nanie. Na no kuhoteke ndirariria andu me thiini wa mukuru wa uncertainty, mukuru wa kwaga murata kana kwaga mundu ungitariria kana wire maundu maria wi thiini wamo. Ndirariria andu me mukuru wa finances, mukuru wa gutigwo ni andu mamakuhiriirie muno. No muthenya wa umuthi Ngai no araria akauga mukuru ucio ni wa kugerera na ndirio hamwe nawe thiini wa mukuru ucio.
Mwathani arotuteithia muthenya wa umuthi kumenya mbara itikaga, moritũ ma muoyo ũyũ matikaga, gũtikaga maũndũ ma gũtũguoyohia na ma gũtũma twĩtigĩre mũno, no nĩ kũrĩ na ũhoro ũngĩtwĩkĩra hinya no tũteithie, atĩ tũngĩrũmĩrĩra Ngai, tũiga mwĩhoko witũ kũrĩ we, tũige ũma witũ harĩ we, Ngai witũ nĩ ariumĩre mũhotani, na kĩrĩa Ngai atongoretie gĩtihotagwo, na harĩa Ngai agera nĩ harĩ ũhotani. Mwathani arotũrathima na tũteithie kũmenya guoya nĩ iherithia. Hello. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ moigua nĩ twerwo tũtige guoya, nĩ mahinda makinyĩte nĩ maritũ mũno, ona ndaigua ta hutia maũndũ marĩa marathiĩ, tondũ aciari maraigua mahũrĩrwo thimũ ya cukuru, kaigua mũciari na mũkwaragia nake no kũinaina, ndaramenya etwo cukuru ageke atĩa, no mũhunjia nĩ watwĩra ciugo njega, guoya ũcio tũrĩ naguo tũtige, tũnengere Mwathani. Nĩ thengio nĩ kiugo kĩu gĩa gũtũmĩrĩria, nĩ mahinda mega ma kuoya mũhothi.